Kĩrigani gĩthiũrũrũkĩirie ndeto ĩno ĩgiĩ mahĩa ma ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe iria irĩ thibitarĩ-inĩ nene ya JM Kariuki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau, kũrĩa nyina wa ciana ici augĩte ciana ciake irahĩire nĩ thitima, kuona nĩ akoretwo agĩtwara mateta ma gũthũka gwa thitima ici kũrĩ ene nyũmba no ndaigana kuona ũteithio. No mwena wao rũhonge rwa Kenya Power mwena ũyũ nĩ mareganĩte na ndeto ĩno makiuga ti thitima iracinire ciana icio, arĩa tũhotete kwaranĩria nao kũgerera njĩra ya thimũ. It is like something, ni kama kuna kitu libast. Niko hapo hakuna waya imeungua, ni kwangu tu zimehanga. Alafu stima huwa haibust hivyo. Tunaona mpaka ukuta imepasuka mawe. Ni kama kitu ni bust. Yani the whole building was disconnected. Kulingana na vile nimeona hapo, yes, investigation will be done, lakini as per now I don't think ni stima. There is no way stima inaweza choma ibust nyumba as a bomb, and this is just a low voltage to 40 volts. Alafu ina select only one room. Na thutha ũcio nĩ twĩkinyirie nyũmba-inĩ ya mũtumia ũcio kũrĩa ciana irahĩrĩire, kũrĩa tũrakora thingo cia nyũmba ĩno itahĩte, no waya imwe cia thitima nĩ cigwĩte. Ndĩ wĩra-inĩ hĩndĩ ndauma ndarahũrĩrwo thimũ rero ciana ciakwa nĩ ciahĩra nyũmba, rĩu nĩguo marokire ndarakora nĩ matwarirwo thibitarĩ, na ndacoka kũrora thĩna ũrĩa ũrakorirwo kũrarĩ thĩna wa thitima, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro ũcio kaingĩ, nginya na andũ a Buroti nĩ moĩ Buroti ũyũ nĩ ĩkoragwo na thĩna wa thitima, na nĩ tũkoretwo nĩ thiĩte nginya kwa agent na ngariboti ũhoro ũcio na ngerwo nĩ ngũthondekerwo no itirĩ ciathondekwo. Ndĩracemania na twana tũu tũrũgarũgĩte bara tugĩrĩirie atĩ nĩ mahĩa, kwao nĩ kwahĩa, marauga mateithio. Rĩu ndĩramahutirie ndĩraigua marĩ ona mwaki nĩ marahĩa, njuĩrĩ yao ĩrarĩ na ũhiũ ĩrarĩ na mwaki, ndathiĩ ndĩramaitĩrĩria maĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, ndagĩtarĩ wa thibitarĩ ũyũ augĩte kũrĩ na mwĩhoko wa ciana ici kũhona. Marathiĩ na mbere na kũhona, na try expect ihinda-inĩ rĩa wiki 2 nginya 3 nĩ megũkorwo makĩheo rũtha mainũke. Nyende kĩhoto gĩa ciana ici kĩhoto gĩacio kĩrũmĩrĩrwo, marũgamĩrĩrwo thibitarĩ tondũ niĩ ndirĩ na hinya na ndirĩ na ũhoti, na ona niĩ matukũ marĩa ngũikara gũkũ tondũ ndigũkorwo ndĩ wĩra ngorwo ngĩrũgamĩrĩrwo nĩgetha ciana ici ciarĩkia kũhona cithiĩ cione mabataro mao ma o mũthenya. Kĩũria kĩnene arĩ mwaria Manũ, na ciana ici ikuona kĩhoto gĩacio atĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.